Amukira ngeithi ciakwa mwiroreri wa nyarari ya Murang'a na ngucokere ngatho cia mwanya ni undu wa unyitaniri waku na muno makiria gugikorwo ugithi na mbere na kwirorera chano eno ya nyarari ya Murang'a. Na mohoro maria tukiri namo kwa ihinda riri ni ati Karango wa Muraya ni aragikorerwo akirekereria mbica mari hamwe na family ya Dennis Mutara uria kwa ihinda riri agikoretwo akomete thibitari-ini, na family ino ni ironekana ni iraumirite kwa wingi muno nigetha guthi kunyitirira their brother Dennis Mutara thibitari-ini. Na Karango wa Muraya akimacokeria ngatho ni aragikorirwo agigikira post na mbica ici niguo agikorwo akimacokeria ngatho na kuria aragikorirwo agikiuga thank you Dennis Mutara family for standing with your son. Let's continue to pray for him. Soon he will be coming out of this place with a testimony. Na aragikorwo agikira mbica ici na makorwo akionekana family ino marakiumiritie makiria ya andu 10 aria maragithiite gukiona Dennis Mutara thibitari, na mafans ota mutugo magikorwo magikinotiza hahi hari andu acio the 10 he mundu urakiaga na kuria maragikorwo makiuria hihi mutumia wa Dennis Mutara niki ataragikorwo agikionekana, na ta mundu ugwitwo Agnes wa Maya aragikorwo agikiuria wife yake alienda wapi shwali, na ke mundu ungi ugwitwo Msoka Bogo aragikorwo akiuria kwani bibi yake ako, na ke mundu ungi ugwitwo Ras Njesh aragikorwo akiuga where is my wife, kumbe damu ni mzito kuliko maji, quick recovery to him. Na ke mundu ungi ugwitwo Mili Wangari aragikorwo akiuria his wife what am I saying, Wambujoni aragikorwo akiuga bibi ako, na icio ni imwe cia ndumiririria amafans maragikorwo magikiuria hihi gatagati ka makiria ma family ya andu 10 mutumia wake no aragikorwo agikiaga, na andu magikiuria hihi kai mutumia wa Dennis Mutara akiriku. Na mwiroreri ni ukuririkana the last time Mutara akiri na event ya Thanksgiving ta mwaka umwe muthiru uguo mutumia wa Mutara ni agikorwo agikionekana na mbica ciao igikorwo cigitrend muno guku nenda-ini, na makionekana mbica ici mari andu akenu hamwe na nginya Karango wa Muraya. No kwa ihinda riri andu ni marakirigwo niki mutumia wake atarakionekana, angi magikiuga hihi mutumia wake akiri oho ni aragikorwo agisupport Mutara na gukorwo agikimona thibitari, no taringi ni uria aragikorwo akimusupport chini ya maji, ndaragikorwo agikiumira thiini wa kamera-ini, na andu aingi magithi na mbere na gukiuga Mutara ni aguthi na mbere na gukigwa wega, andu magikimuhoera muno makiria. No kiuria kia mutumia wake kwaga kuonekana guku nenda-ini nikio gikoretwo gikimakia andu, kuona ndarakorwo akionekana thibitari-ini ona mbica iria Karango aragikorwo agigipost mari na family yake. Na oho mundu gwitwo mutumia wa Mutara ni akoretwo atakuonekana muno makiria guku nenda-ini cia ukinyaniria ona page-ini ciake ndakoretwo agipost mbica of late, andu magikirigwo hihi niki kiragithi na mbere na kana hihi no magiture-ini na Dennis Mutara. Andu magitigwo na ciuria nyingi iria matari marakiona anja, no tutigugitua cira tondu tutirakimenya uria kuragithi. No agikorwo ni aramusupport na kumucerera chini ya maji, no haria atarakienda gugikorwo agikionekana muno makiria. Tukiendithirie Mutara kuhona kwa na ihenya kuma guku kwa nyarari ya Murang'a. Ngai aromuhengera kanya kangi ga guthi na mbere na kumutungata na tugithi na mbere na gukimuhoera. Na macio no mamwe maria tukiuma namo kwa ihinda riri. Gwendithirie muthenya mwega na no tuguthi na mbere na gukumenyithia maria marathi na mbere na kuhanika na muno makiria kuma guku nenda-ini cia ukinyaniria. Nie njitagwo nyarari ya Murang'a, ni ngatho.